Wafanye semina, wafanye kila kitu, lakini iko kitu moja wasiguze. Iko kitu moja wasiguze. Wasiguze nini? Wafanye mkutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop. Wasiguze nini? Wasiguze nini? Mlima iko na mwenyama haina. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? We Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, wiyumiririe muno, wiyumiririe muno ta muting'oe wa ngara. We umiririe mateke na ithuĩ nĩtũkũrĩa na twĩgathime. Ona wamenwo ona wanyũrũrio, arĩa maikagia kura, arĩa manenehetie andũ acio marakũmena nĩ andũ aya maikarĩte haha. Mbere na ũthiĩ na mbere mũno na wĩyũmĩrĩrie mũno, na ũmenye tũrĩ aingĩ na tũrĩ aingĩ mũno mũno thutha waku. Na andũ acio ndamahe notithi, na andũ acio ndamahe notithi, mangĩgeka mangĩkenda gwĩka nĩ kũhenia marahenire na marahenahenia atĩ mena mũcemanio. Ndiramenya mena ndeto njũru ũguo na makarehe gwitũ Nyandarua, nĩ mwĩ Nyandarua ũrĩa gwĩ kwega. Rũciũ rũngĩ, rũciũ rũngĩ, rũciũ rũngĩ, akorwo marenda kũrumana no mokire gũkũ kwanyu. Ĩĩ no mokire gũkũ kwanyu. Ĩĩ Nyandarua nĩ ndarega. Niĩ nĩ niĩ senator wa Nyandarua nĩ ndamakania nĩ ndarega. Moke gũkũ kwanyu Nyĩrĩ, nĩguo kana tiguo? Moke gũkũ kwanyu Nyĩrĩ. Nyandarua matingĩruta mĩtugo ĩyo rĩngĩ. Kũu kwĩ senator Kaba Methu na ndangĩtĩkĩria mĩtugo ĩyo ĩrutĩke rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra, nĩ mũkũmũhoera, nĩ mũkũrũgama nake. Arĩa maramũhũra nĩ mũkũmakania, nĩ mũkũmakania na mũmakania mũno mũno makĩria. Ngai witũ amwende na amũrathime. Ngai witũ amwende mũno, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Mheshimiwa